Mekwehumbĩte nguo itiganĩte makĩrũgamĩrĩra ndini ya o ũmwe wao, na atongoria ya ndini nĩ arakaru. Mena mateta megiĩ rĩendekithia rĩa ũigananu wa athuri na atumia thĩinĩ wa mbunge. Mena ũritũ mũno ngoro-inĩ ciao kuona atĩ rĩu mĩaka ĩrĩ ĩthirĩte mbunge nĩ ĩremetwo kũhĩtũkia watho wa gũkinyanĩria ũrĩa katiba yugĩte atĩ ikundi citũ cia kũrĩa gũthuranagwo na kũrĩa andũ macagũragwo cia bũrũri itikae gũkoragwo na makĩria ma 2/3. Mamwe ma mogarũrũku marĩa marenda mekwo thĩinĩ wa rĩendekithia rĩrĩ nĩ mũtaratara wa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũigananu ũyũ, o hamwe na atumia kũgaĩrwo kĩgĩna kĩigaine na athuri gĩa gwĩka campaign. I made the law to limit the period an individual can be nominated or hold county women rep seat to a maximum of 2 terms. Oho atongoria nĩ maroria atumia meyumĩragie kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩikaro-inĩ gĩa Senate atumia matineyumĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Bũrũri ũndũ hĩndĩ wa kinyũkia angĩkorwo nuthu ya Kenya arĩa marĩ atumia na nĩ makĩria hanini megũtwara maigĩtwo karũrĩ-inĩ magũtonywo in the mainstream of Kenyan life. Rĩendekithia rĩrĩ nĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 27 gĩa gatiba na rĩongereirwo ihinda rĩa mwaka ũmwe mwaka mũhĩtũku, na rĩu ihinda rĩu rĩkirie gũthira tarĩki 27 mweri ũyũ wa kanana. Rĩendekithia rĩrĩ rĩa ũigananu thĩinĩ wa mbunge rĩagĩte kũhĩtũka maita mana rĩu, na itigarĩte thikũ 3 tu mahinda marĩa maigĩtwo ma kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ makinye mũthia. Atongoria a makanitha rĩu matirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũhoera bũrũri ũyũ witũ rĩendekithia rĩrĩ rĩtuĩke watho nĩguo rĩtuĩke rĩa kũguna bũrũri wĩ wothe. Muthoni wa Mukiri, ngĩribotera Inooro TV.